Kiumia kĩmwe tu mbere ya kĩama kĩa Jubilee kĩambĩrĩirie ithurano cia wamũrani icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ahũranĩri matiganĩte nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini cia kũhuha mũingĩ nĩguo makarirũkia bendera ya kĩama kĩu. Kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩrĩrĩirie gatagatĩ ka gavana William Kabogo na mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititũ, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingate wĩigĩrĩrĩku wa ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie. Nĩ tumĩte handũ haritũ mũno, kũndũ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, gũgakorwo nginya wagi wa indo, wagi wa mbeca nĩ ũingĩhĩte, anake magakorwo matarĩ na mawĩra, na gũgakorwo nginya ona ahũri a biacara mena mathĩna maingĩ, na ũtongoria ũcio nĩguo tũreciria tũngĩhota kũgarũrĩra. Kũringana na Dr. James Nyoro ũrĩa nĩ mũnini wa Waititũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, harĩ na bata kũmũrĩka na kinyi kĩoneki kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo no ti mbeca iria arahota kũhe mũingĩ nĩguo ũkamũcagũra. Oho nĩ ateanĩirie atĩ manyitanire na Waititũ nĩguo kũgayana iturwa cia ũtongoria. Niĩ ndĩ na bata na kuga atĩ nĩ tũkũnyitana na Waititũ, twambe tweherie siasa njũru, tweherie siasa njũru ũguo ndoiga, tũcoke tũrehe ũthii wa na mbere. Ithuĩ tite twĩna bata nacio. Nyoro nĩ ongereire kũũria mũingĩ ũthingate thayũ hĩndĩ ya ithurano ici na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ arĩa marenda kwĩguna kĩũmbe na gũtuthũra ngahĩha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.